Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri tukunyite ugeni na tumucokerie ngatho inyuĩ mũthiaga na mbere na kũrorera video citũ na niĩ ngakĩmũhoya korwo mũrerorera video citũ na mũtirĩ mũra subscribe ngakũhoya o harĩa hothe ũrerorera ũrĩ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kũrorera mwiroreri mũthenya wa ũmũthĩ tũroka ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ itũra rĩa Juja gũkũ nĩ kanitha-inĩ wa Flying Eagle kũrĩa tuonete mutungatĩri akĩtrend kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na tũmũcerere nĩgetha tũkorwo tũkaranĩria nake atwĩre hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũrona ma TV-inĩ tũrona kũu ambe atũnyite ũgeni arabu atwĩre nĩkĩ tũra expect kuma kanitha-inĩ ũyũ mũthenya wa Saturday. Jumamothi ĩno twerekeire mweri 11 October 2025 bũrũri wothe werekeire kũrĩa Juja kanitha-inĩ wa Flying Eagle International Ministry nĩyo Fame kũrigania na Juja Police Station ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Reverend Mirugi Dishon na no mũini mũnene bũrũri-inĩ. Nĩ igongona-inĩ inene rĩa second anniversary o hamwe na kũlaunch rwĩmbo rwake rwerũ nĩ tũkĩinĩrei Ngai. Reverend Mirugi nĩoimagarĩtio nĩ aini othe ngũthi ta Shiro wa GP, Ben Githae, Betty Bayo, Sami Rongo, Martin Janet, Wakavura Joseph, Kegomo, Lois Kim, mumemerekia wegatũ Baby Top wa Kiruba na Geigi. Amwe a ageni agĩtĩo nĩ Honorable George Koibori, Juja 1, Honorable wa Muratha, Honorable Sabina Chege, Honorable Liz Bogua na Juja MCA. Igongona narĩo rĩtabanio nĩ Bishop Ben wa JCM marĩ na Bishop Mwangi Zakayo hamwe na atungatĩri a Revival Ministries na Geigi. Reverend Mirugi nĩoimagarĩtio nĩ Dama Mobile Spares, Maono Lads, Nairobi Outpatient Gaf, Takil Med Supplies, Comfort Homes, Petans Driving School, Deakin College, Gate Path Lads Limited, Blue Springs Hotel, Destiny Choice Lads Limited, Ewama Properties, Power Records, Awesome Hotel, Inspired Fit Safaris, Field Legacy Safaris, Mofam Limited na Premier Realty Limited. Origene Jumamothi ĩno mweri 11 October igongona rĩa Mirugi Dishon Juja kanitha-inĩ wa Flying Eagle International Ministries Fame. Come one, come all. Thank you. Karibuni sana. Ona ndi mkeni muno nĩ kũmuona. Na no inyuĩ twakĩmuona gũkũ rĩ tũkĩmenyaga ũhoro nĩ ũgĩtamba. Na twakĩrĩgĩrĩra ũguo tũmũkĩrĩ ciana citũ na tũmwendete mũno. Na ndĩ mũreni wa ruta wĩra mwega mũno. Na nĩ mũruta wĩra mwega mũno na mũthiĩ na mbere na gwĩka content tondũ mũtangĩrĩkuo rĩ maũndũ matikĩhiũhaga na mũkĩhũthĩtie maũndũ. Otherwise karibuni sana gũkũ gwĩtagwo Flying Eagle na marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Reverend Mirugi Dishon. Na andũ ningĩ makĩnjũĩ na njĩra nyingĩ na andũ makĩnjũĩ na kũina nĩ manjũĩ na kũhunjia ona harĩa ũrĩa mũndũ akĩnjũĩ na njĩra ciake tondũ andũ manakĩmenya na maũndũ maingĩ. No rĩu nĩtugaga atĩrĩrĩ andũ mate bairo cia tene na bairo iria ngũrũ mambĩrĩrie kwaria bairo ici cia wanda tondũ Ngai nĩathiaga agĩcenjagia na ona tũngĩthoma nginya maandĩko-inĩ nĩ maugaga riganĩrwoi marĩa mahĩtũkĩte tondũ Jehova harĩirie manene. Koguo na andũ aya maratũthikĩrĩria nĩ ngũmera mũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte tondũ Jehova nĩatũharĩirie maũndũ manene. Na tigaga na mũndũ ndagakuage mĩrigo agakuaga mũndũ rĩngĩ ũgakua Mirugi na rĩngĩ ona ũmũkuaga kĩndũ hatarĩ ũgakua mũrigo na rĩu na gũtirĩ mũndũ ũgagĩkũrĩha. Koguo mũndũ endaga gũkua mũrigo ũgakua andũ na mũrigo ũcio ndũgakorwo na mũcara. Ndĩmwĩre rĩngĩ haha nakorwo harĩa andũ ndanakĩhata kana ndaneka maũndũ rĩngĩ makaigua matarĩ akenu no gũcoka mũhera ndũgĩthiĩ kwambĩrĩria kwaria rĩ nĩ njũĩ no andũ nĩ mekũni understand na tũkĩmeta igongona rĩa mbere rĩ. Thank you very much. Igongona rĩu nĩrĩo tũrakĩona we ũrĩa nenda-inĩ wahingũrĩra ũguo thimũ wahingũrĩra TV nĩ igongona taĩtĩra andũ aya igongona rĩu ũramũtwĩre nĩ igongona rĩake. Nĩ kwenda kũmwĩta mũndũ wothe ũratũrorera haha na ũratũrorera haha na ndĩmũkaribishe thĩinĩ wa wendo wa Mwathani na ndĩmũkaribishe ndĩnyihĩtie mũno we wĩ mũrata wakwa we ũtarĩ mũrata wakwa we ũtarĩ thũ yakwa we thũ yakwa inyuothe nĩndĩramũkaribisha. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Ndauga mũndũ wothe tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo rĩngĩ amenete ũguo tũhũ kana rĩngĩ akoragwo amenete nĩ ũndũ ũrĩa yaiguire kana rĩngĩ nĩ akoragwo rĩngĩ amenete nĩ ũndũ ndamwĩkire. Rĩu nĩ tũtigĩte maũndũ ma tene na Ngai witũ agatũtua kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ. Mũthenya wa Jumamuo mweri 11 tondũ nĩ wa njĩra njuge twĩna igongona inene mũno gũkũ nĩ hingo tũthiĩte kũrina mĩaka 2 na thĩinĩ wa kanitha ũyũ
rĩu tũkĩte tweka Saturday twakorwo na anniversary ya second anniversary kanitha-inĩ ũyũ tũgĩkũngũĩra mĩaka 2 na nuthu nĩkĩo tũreka second anniversary na nĩ ngakorwo ngĩrugũria rwĩmbo o mũthenya ũcio rũngĩndainĩte thutha ũyũ rũngĩndainaga nĩtũkĩinĩrei Ngai inyuano thĩa thĩ tũthathaiye Mũrungu tũcanjamũkĩte nĩtũthiĩ mbere yake tũine tũkenete nĩ Ngai ũrĩa watũmbire tũrĩa twakena ng'ondu iria werĩithagĩria rĩu nĩtũgakorwo tũkĩrugũria rwĩmbo rũu na nĩtũgakorwo na atongoria aingĩ mũno aheshimiwa nĩtũgakorwo na athĩnjĩri actually nĩtũgakorwo tũkĩhunjĩrio nĩ mũthikabu Bishop Ben Tiengei na mũtungatĩri Bishop Mwangi Zakayo nĩ njamba njĩthĩ mabishopu ma njamba njĩthĩ rĩu ndĩrakinyire nĩ mayũka gwĩtungata rĩu rita rĩrĩ na tũkuga atĩ nĩtũnyarĩte athuri acio akũrũ nĩ ababa aitũ na onao no tũmetĩte nĩ magakorwo mekuo no rĩu magakiuga anake makĩrute wĩra nĩkĩo ndĩramũkaribisha Saturday ĩno Juma ĩno ya mweri 11 o kũrĩa guothe ũrĩ nĩ ũgoka nĩ haha Juja kũringana na police station ya Juja na tũkoragwo haha bara-inĩ haha highway-inĩ nĩ ũkuona kanitha ya igũrũ na nĩ ũkona ngari nyingĩ tondũ nĩtũretĩkia andũ aingĩ nĩ magoka na nĩ ũkona andũ haha nja ũguo no haha hakuhĩ na bara karibu na hakuhĩ na police station ya Juja na mwĩ karibu mũno. Thank you very much. Mũtungatĩri ngũrie kĩũria gĩkĩ out of concept hanini tene rĩ nĩtuonaga ahunjia nĩ maamũkanaga na njĩra nene no inyuĩ ahunjia a kisasa nĩ mũranyitana nĩtũronire kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Prophet Maina wa OTC nĩtũrona gũkũ kwa JCM nĩ mũranyitana mũno mwĩ atungatĩri aya a ihinda rĩrĩ ti ta tene ũrĩa andũ maamũkanaga ũkona mũndũ ta rĩngĩ arona mũndũ nĩarakinyĩra-inĩ ciakwa andũ makamũkana. What is the secret? Mahinda-inĩ maya rĩ njuge tene rĩ hihi mũndũ ũhunjia angĩokire kanitha-inĩ ta gũkũ gwitũ ta Bishop Ben kana Mwangi Zakayo kana mũthigĩrio kana Kĩongo kana andũ arĩa angĩ moke ahunjia rĩ ahunjia ngwĩciria tene nĩ makuona karoho ga gwĩciria atĩ nĩmegũka kuoya acirika akwa kana rĩngĩ ndangĩcia mwana magĩciria ta ngũthiĩ ta harĩ ũndũ ndĩna interest nakuo no ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ maũndũ macio nĩ makĩrĩtwo nĩ mahinda actually rĩu niĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo tikĩo Bishop Ben nakĩo kĩrĩa Bishop Ben nakĩo tikĩo Mwangi Zakayo nakĩo kĩrĩa Mwangi Zakayo nakĩo tikĩo mũthigĩri ũcio ũngĩ nakĩo na tondũ ithuĩ mahinda-inĩ maya nĩ tũrabatara gũkorwo tũrĩ andũ ogĩ na andũ maranyitanĩra tukona ithuĩ nĩ tũrabatara gũkorwo tũikarĩte hamwe na tondũ no tũikaraga hamwe kuma tũrĩ ini-rĩ na then actually ahunjia ithuĩ athĩnjĩri tũngĩte rĩ tumĩte ũiguinĩ koguo rĩu tũrĩ a family ĩmwe koguo na ngĩthithi yaku ndĩrathiĩ kwa my brother ndathiĩ kwa JCM ndĩrathiĩ kwa my brother oka gũkũ Friday igo he is my brother nĩkĩo nona ngĩmeta maroka marĩ brother ciakwa tondũ tene nĩ kwarĩ na kaũndũ kau ka mbara na maũndũ ma ũndini na kuonaga andũ arĩa angĩ ta matarĩ ahonoku wega na kuonaga arĩa angĩ ta marĩ mĩkaritei rĩu kaũrimũ kau nĩgakoretwo gekwo no rĩu maũndũ maingĩ maya tũrĩ tũtituagĩra andũ cira na ndũngĩtuĩra mũndũ cira tondũ onawe ndũrĩ Ngai koguo kĩrĩa twĩkaga nĩ gũikara na ũrũmwe na Ngai nĩ wende koguo tũbatiĩ gũikara tũkĩiguithanagia na ũngĩenda gũthiĩ kũrĩa ndũngĩhota wĩrika gũtirĩ mũndũ wĩhotaga ona ingĩtũra hunjagia atĩa ona ingĩtũra hunjia gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũkorwo atĩ ena my brother tũkorwo ndũrĩ haha no ũngĩranduria ciũria ici koguo twĩ hamwe rĩ andũ manyitanĩte hamwe rĩ it is very important very essential nĩkĩo waigua ndauga nĩ wega mũno ũkorwo ũkĩihũria kĩũria kĩu tondũ ithuĩ tũtihana ta andũ a tene na rĩu mahinda-inĩ maya ithuĩ tũrahunjia twĩ hamwe na angĩkorwo wĩ mũhunjia hau na wĩna karoho kaguonaga tene we ndũngĩenda atĩ ahunjia moke gwaku ndũngĩenda kũnyitanĩra ahunjia kĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩ sawa wĩ mũcerere mũno wĩ thutha mũno maũndũ-inĩ na no ũkorwo wĩ thĩinĩ maũndũ ngeria kũnyitanĩra na ahunjia arĩa angĩ nĩgetha marũgame nawe na mũnyitanĩra mũtungatĩri nĩnjũĩ ndĩthiĩ gwetha rĩngĩ maũndũ maya macoka thutha tũikarĩte twarie ona nĩ mũgũka no nyende mũke mũnjũrie nginya ciũria iria mũtarĩ mwenda kũnjũria tondũ njũĩ tiga nĩ thoni tiga nĩ thoni rũkĩrĩ wa ũrojũria ciũria no naniĩ ũgũpromisio ona mũngĩgoka gũtirĩ kĩũria itagacokia tondũ kwĩ maũndũ tũtabatiĩ gũkorwo atĩ tũkĩaragia mũno no kwĩ taimu ĩkinyaga tondũ o ũndũ na ihinda rĩaku no taimu nĩ ĩkinyaga na niĩ tondũ nĩ njũĩ no ngaria mũthenya ũmwe andũ no makananyama no anyiti no nĩ ngaria na nĩ ngaria na ũwe mũingĩ nĩ twakũ promise tũgaikara na mũtungatĩri haha
ciũria icio ciothe ũragia na nyingĩ iria ndĩ nacio tũrĩũria ciothe haha na tũcokerie. Koguo ngwenda tũkĩrĩkĩrĩria wĩre mwĩroreri igongona rĩkambia thaa cigana, arabu tũrĩkĩrĩrie no ũcoke ũtũhe social media handle kanitha tarĩki andũ arĩa me Gulf, andũ arĩa matarĩ bũrũri-inĩ makamũkĩra atĩ igongona rĩu. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩ tũkarĩambia twakorwo twambĩtie thaa 4 nĩo twakorwo twambĩtie, tondũ rĩu gwakorwo na atongoria aingĩ na no atongoria nĩ makorwo magĩthiĩ maũndũ maingĩ weekend. Tondũ gwakorwo na heshimiwa, nĩ twakorwo na mheshimiwa wa gũkũ gwitũ wĩtagwo mheshimiwa kwa Iburi, nĩ twakorwo na mheshimiwa Honorable Sabina, nĩ twakorwo na mheshimiwa Honorable wa Mlatha, nĩ twakorwo na mheshimiwa Liz, nĩ twakorwo na heshimiwa nginya MC a gũkũ, nĩ twakorwo na heshimiwa ingĩ mũno aratako nginya ona angĩ itatangĩte heshimiwa nene magoka, na nĩ twakorwo na aini na hunjia na thĩnjĩri Ngai. Tukambĩrĩria thaa 4 nĩyo tũgakorwo tũgũkĩte. Koguo wĩ hau na nĩ wenda gũgoka ndũkanacere thaa 4 ũgakorwo ũkinyĩte, reke ngwĩre thaa 3 ũgakorwo ũkinyĩte tondũ ndũkanage gĩtĩ. Kanitha witũ ti mũnene ũkuaga ta 750 kana 8, koguo mũndũ acererwo rĩ na nĩrona haha igũtikĩrĩte tũkorwo igũta fly igũrũ twĩkaga ta nderi o igũrũ oke na itaithia tũmbe tũtigaga gĩthia igũrũ no ĩgacoka thĩ. Rĩu rĩ tũtigũikara mũno tũtacukĩte handũ thĩ, rĩu tũnona kanitha ĩno itũ twĩ igũrũ rĩ, koguo mũndũ ũrĩa ũgacererwo nĩ akaga gĩtĩ na nĩ akeroragĩra andũ makĩingĩra na gũkũ thĩ. Ona gũtuĩka nĩ tũkageria mũno twĩke ona korwo nĩ ga-screen haha nja na Ngai nĩ agũtũteithia mũno, na inyuĩ nĩ mũgagĩkorwo gũkũ na nĩ mũgagĩkorwo mũkĩmemerekia online live. Andũ arĩa me mabũrũri ma nanja nĩ magakorwo magĩtwĩrorera kũgerera mĩtambo-inĩ yanyu na kũgerera mĩtambo-inĩ itũ kana mĩtambo-inĩ ya andũ arĩa angĩ. Hena platform nyingĩ mũno cigakorwo cikĩmemerekia na ũndũ ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mwega mũno. Koguo wewe wĩ hau, wewe ũkoragwo ũrakarĩire mĩrũgĩ na wewe ũkoragwo wendete mĩrũgĩ, inyuothe rĩu mũtikae mũnyende tondũ na niĩ ndĩmwendete mũno, na tondũ nĩ koguo nĩ tũgacoka gũka kwaria nĩ ũkamenya hihi ndakaragĩra mĩrũgĩ tũhũ kana rĩu nĩkĩ gĩtũmaga nyende mĩrũgĩ tondũ mĩrũgĩ nĩ andakagia mũno. Maũndũ macio mothe ndikanawanyita. Koguo mwĩkaribu mũno na nĩ njuma ĩno Saturday ĩno na nĩ ndamũkaribisha inyuothe. Wĩ hau wewe ũnyendete, wewe ũtanyendete ta makanitha ndagwĩta tondũ nĩ ngwendete mũno, wewe ũgwĩciria wĩ thũ yakwa niĩ ndirĩ thũ yaku, niĩ nyendete andũ othe. Mũgoka inyuothe no goka na mũrata no goka tene thaa 3 ũgakorwo ũkinyĩte tondũ wona wacererwo ndũkona gĩtĩ. Mũndũ tarĩki agenda kwaranĩria nawe ũhoro ũyũ wĩgiĩ igongona rĩrĩ ona personal level angĩkũnyithia atĩa? Mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na niĩ rĩ no ahũrĩre na thimũ ya 0724 117 953 0724 117 953 kana 0740 950 106 0740 950 106. Rĩu namba icio no nyite nacio ũnjũrie ũnjarĩrie ona ũngĩkorwo bũrũri wa kũraya hoerai na mũhoere, ndamwĩra mũhoere icio inyuĩ mwĩ kũraihu inyuĩ mwĩ gũkũ mũhoere na ndamwĩta na gĩtĩo mũno na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Amen. Mwĩroreri tũcemanie mũthenya wa Saturday tarĩki 11 gũkũ kanitha-inĩ wa Flying Eagle nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Mũtungatĩri Mĩrũgĩ Edition tũkorwo tũgĩkũngũĩra hamwe nake. Tũkũrĩkĩrĩria hau ihinda rĩrĩ na ndĩmũcokerie ngatho o rĩngĩ inyuĩ mwĩrorera tabarĩra ĩno nginya hau yakinya, na angĩkorwo ndũrĩ ũra-subscribe kũrĩa mwena wa YouTube, mwena wa Facebook na TikTok, mũndũ kũrĩa kũu guothe tuma na mũndũ ũgwĩtwo DJ Sonny M, tuma na Kikuyu Star, tuma na Chuma Moto, tuma na Mũrũri TV, tuma na Janet TV, tuma na Castro Media na tuma na channel ĩngĩ na ĩyo ĩngĩ. Ngai mũrathime mũno makĩria nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye. Ndĩkana.